Ajeto ya mwogo na. Na niyo gwenda gukugwetera we. Ndacoka ndauga Kenya betige kugwetera Elisa tondu ni ndironete against. Ndi amana kureto ni eka undu ndatumire mene kanitha. Yani no turewarageria na maundu mara andu mareka. Maundu mara mareka mehithite rungu rwa ihema ni moru taki. Na nikio lerwo kamera guko kuria ukomete. Ni fulani wakomete. Ni ngona evidence ni fulani wakomete ku. Wari nau dina. Nithia mukahutio mundu akwira pokea ugapokera umara thini waku withira okenia ukuta thenge uyetha rumene andu makoma magetie tumia singo mathamu na gutie mutumia bata mutumia singo na athuri ange singo andu acio makona mecii ni andu aganu muno ni masaimo andu makoma mahuthitie atumia singo muno no esta mutumia mutigene muthuni oye gwikinya andu amena athuri ni atumia amena athuri ni andu aganu muno matiganagira mahana ngoma Meriai ni ngwaria ma mutienda mwarie mama ndamdoka kumuhenia guku pokea ubarikiwe urapokea ke Esther no mwako naye akohekero niguo pokera pokeithire mundu ki pokea ubarikiwe kwa maguta mangoma ungithoma thiini wa Romans yugaga atiriri ati ungira mundu angiuka gwaku muhutu mwire thie no rathimo na ndona muhe gya kuria ri ni witikio tari na ciiko na ni mukuo platform ino yakwa ungiuka wina thina ikuto kuthi nguga ekire namba guhe kindu gya kuria nima okay wone kindu gya kuria no ingiko ngukite gwaku ndina thina tau ni andu ndaturio muno mutumia wokite wari na twana twituma hathane njugwa ucio ni watumire ngamena kanitha pio huyo mama alikuwa na shida twana tutari na thogithi no uri akururirio jaga ngai yuga ni ngiyo kwa andu mekagwo ni mana ni ke gathie kwa ngoma yani mundu no akururi ukite kuhotire no urakurio kuru ne tamoici ungiuka ndokite gwaku ndi muhotu ndokite gwaku itare na nguo ngikuhumba nguo na itotionagio mukiheana mitu na marori na ndu ndokire gwaku ndi na thina miende tamundu akingira uko hale hakwa hagira ngete uwe mwitu ka kwa ndakora gwesaba tawi arokia atwenye ni atwe ginya mutu ndamrangania wacha gutwenye ni ugo njire huragira nguthaguthira ya getiga gutwira wega mundu ucio oka gwakwa muhotu athia honete na ati ate mundu okia kururio kururu ginya ngeti tari kiria atiga ndautire ngoma ni murogururia wone ngoma na maitho ni mundu aroguria estogo ogwo kururu makuragia andu ni mundu ni kwara ndetagira aca ahuti ogwo ndikira ogwo hana kegangi ogwo ahuti ogwo mundu ndatete ogwo mahutia mundu omwe ari huti ndikira ogwo skete mundu ari huti ogwo na one maroe hutia ngauge ndikaje teire mundu ogwo mahuta hutagia mundu acha ahutie na makoma hiyo ni roho hinga muno thiini wa ngoro ciao ohinga niwe mwena muingi muno ohinga na ni andu makere kumenya ngai tiga ina roho wa ohinga huje ngai wa mani uri oko ne jova tugata ine jova oko ne bali kaito situngate oko ne bali bogo tugata bali fio oko ne ngai we thiini wa kuthiania na ngai ni ari kwerekagiria Esther na ngai ndari nyumba icio muturokaga ngai ekira ati tuthia kana tugathi ko tondu wakiri okaje ne kana wakini autoira kwa thirikari yaje iza tugacamania rucio ti mundu ngai arathimite mutuna wakiri okaruga mahau nenda Eliza rucio ndaba kwaria ma oko we muhonoki otungatire ngai no ko we mumaraya umakandaine dio kahora umaraya ora pio hora umaraya pio kama na tumia na pio hiki atumia twendi tuone bena atumia twendi gukira kama tuone kwa sababu ndio kienda nidi kienda kanza kwa kanza nikauga atuma tutonye makini na ndiro na gatage kega ngaigua ta nguka ko kanitha kega
Kega ni kango-ini yaku. We niwe we atiriri Esther. Uraire ku. We niwe Esther atiri ni ndi Elizabeth ndaire ku. Nindi ame kuria ndaire. We niwe we gwicithia kanitha gaku ni kara kengo-ini yaku. Kuria ni ngwataniro muthiaga na andu. No ngiakuruga matakigo kia Ngai. Kio keke kiugaga atiri ni ndi Ngai mobu wa thina igo. No ru andu mareka atiri marahunjia atiri makimkomba mawana. Tikuru mwathi muka andu maika iguru ria hungu ni mona iguru ria hungu ha ni andu mahonokete tunwa no ngoro ciao maiyotwo ni roho wa waganu ha ni andu mahonokete otunwa no ni riri nona ile faitheri andu ingi makome marefe matheri ndi ndu hana tia uko ile faitheri we ni ile fe uretie kindu riri no ugari hoita maguta no wari kurarira hambo uretie kindu riri onaki kanitha nyingi ahunjike ni gwitongia na indo cia andu aria angi makanitha maingi ni gwitongia ati mundu ucio ndai na wira na mundu ungi we na wira na family yake na nda ya muka wake na mehumbe wega na maria wega na magia maundu manene na ni ringi ya makarike kumuhia muthire niguo makaiga mawira mao na ndimura gwika na mugako KMG eta NGO ni mukanjira ni ndire murathi kwe undu watuka mucio ni NGO cia kuta mbeca ruraya ikirehaga Kenya ndari abia ni ndire murathi no ni ndamwira uguo kuri andu akoo ni NGO cia andu cia kuruma mbeca magiteithagia magitongagia makone andu turateithia ng'ania to ni ma NGOs mathondekete magwetha mbia kiraga ine na ni andu murande muciara ni muramugo munge uguo ni njiare turanjaragia mata mwana kata kihi tondu ki mwana muri aragia ma kuturanjaragia ma na ndikaria ndeto cia maheni na ingiga kumenya we muhunje kosa muhunje ndenyuira cai guku kuna mchungaji asipo change tamkunywa chai obeta mutumia miakeo ngamunyira cai yo haha hapa ameweka mwanamke 3 years hivyo na ni athia sasa akahunjia kanitha akode gucenjia na ndia kunywira cai very soon ndawikira guku na ngautora kwa githaiga na ndio niguo andu makamnyeka makoma mahana ucho ni muthemba u akode gucenjia Esther ngaunyua guku akode gucoka magomano manjira ngaurehe guku ndioitirira guku munjohe muthenya ucio munjohe na mundute to ni ngohwo to ni ngauga ndeto ciothe hapa aigirirwo gacumbire gabiye gacombere uguo na ni andu makoma mwihokeire muno muturia-ini yao mamihokeire muno maundu-ini mao ni ngamwire gacombere kaikiri ni ndiraure kanitha ni ngoro yakwa miribi kanitha ni ngoro yakwa ino yakwa niyo kanitha wakwa ino no tikundu ati tondu ndirathi kanitha ngokira thikubita muguruki ndoete na guku ni njikaraga riu nyumba njigua kanitha wagathoreki ndi haha nyumba magithoma betagwo miutha njigua ndi haha kwa ni ngikara nyumba ngujiro ni makanitha ndi haha na imero kaza wera tani ni mwambie niki tuhonoke wega no menye ngai waku ni uriku kekuria gufuata pastor banyu atone wamwete atwere tinda frafata muguruki ani Ade kama getwa ne dini ate mwenye kaida ate fao rwari turaine ria nene etereire cirana timbotheo ndeiguire uruona gukihoyo meyana no ituraine ria nene ono gwagithie kwaria na Yaundi na ndai aria meamuriire Ngai methunagogi na ngiciungano-ini ho muthenya mahoe miyenweni mahoyaga miyenano na riu kaigua makanitha ni maima ni kwa sababu ndikona akiri njega akiri cio itarĩ nacio njega ati guys pray for mom kade mogoro kuga ati hoyo ndia hoyo nikitikite ani mimi ani niko 100% no more ndio ando ani njaragia ma itabani okugira ngetheje ko ni okuyo haitaba puja chukua vitaba sitaki kutabaya Nuragire yera ni ndikora kana no ndeure wega muno andu marugame tore kio kia Ngai kirauga rugama ita Ngai na muhunjie Ngai uria wi wama
ga Ngai sema uyo mhiano ni Jezebeli ni ndamenya reke inde ugikoni wa Ngai ni utaukagwo ni haori na ni wecunga na gicungi giakwa gikaire atia ikende no mamenye ni kwaria muno no Ngai ni akuhea na Ngai ni akuhea revelation ni akuhea uguurio ni hau uri ni hau urathie uri anagira nau waharumirira miaka igana oyo ndarumirira Yoka guguthara ni okaga guthara wega na akutua akende guguthira ekegwira Esther Ngai no akwa gutie Deliverance akuhuthira tuike kirienda gotuike Ngai ni eragia muno na akamuthara ona ihenya akweria ona ihenya gathrini agakweheria niguo akuhuthire Ngagawajiro wa kuradi ne mogoroki mutinda mumete thumondo thutha kamuthukuma andu mewira Ngai ni enda gukuruta hau urona atari ho muico Ngai agakweheria niguo akuhuthire wega na niguo ri waragia horo wa Ngai wa ma oko ni Ngai wa ma niguo tutungate Jehova oko ni bau tucituka ndeuga ati ti oko nduri muhiu na nduri muhoro ni kaba hiu eka no hore na ru we muhiu nduri muhoro gwathio njohi ni we njohi-ini gwathio mai-ini we umara-ini gwakora atumia aria aganu we aganu-ini Ngai ndaikaraga itenderia andu aria aganu Ngai ikaraga kundu kuria kwega gutari na waganu no riu we andu marenda riri wakora andu makinyua njohi ugathii ukanyua ni murani ndinyua ati njohi ngietu na muthuri andigire tene ni njohi endagio ha barabara handu amemara no ni njuga wega ati ndigona mundu umwe wa kundehera Ngai akanjigana na Ngai no ni njui ni wega muno kugia ngwatanio yanyu na Ngai wega Daisi maida mama ligiririo nikiona Tamasi wa Mombasa mathi nyumba-ini ya Ngai kuhaka Ngai giko tondu matio ndugi mathi kuhaka Ngai giko kumuhaka giko magathi nyumba-ini ya kigongona-ini kia Ngai geitĩrie maguta nikio igua nyumba Ngai ni akinyagwo nditukirokera gwati nyumba ya Ngai yethiage eceme tu matisema mara makikoma na atumia maracora magathi nyumba-ini makanywa njohi maracora mathi au kigongona-ini kiu kigongona kia Ngai giatirwo tari megirĩrio no ahinguka maitho Anjiro wa kurandeithire mundu ahinguka maitho ariukiraga gathie wika magithie mao mari rugendo-ini matiamumenyaga na maria mugate makimumenya ni ndi muhinguku okwenda menyagirira atiriri Wethe ciro wao kiradi tondu no amurumire no ahinguka maitho mwire ni sorry mimi mtu usio na semagi Guthikiriirie uguo no ndirona ta imwe ni unyitikaga ta umuthe ni unyitikire na ire ndirona ona kanitha ndunathie na ndina kugeithia tambai mugeithike twageithika uyu muhiki witu ni anyitikaga atuhukite umuthi arathecirwo haria horu na ni mahitirie muno ni guthaka na muhiki uyu wakwa ira ndarathie kanitha ona tiga ndirare wira nditungirarire no ndiramuonaga uguo ngihituka amenya we waikara kuu nitukona na mandi riu muthe kaide mureka undu ndiraria maheni araria ma kaide mureka undu ndenda kwira mundu reke ngwire ndenda kumwira kaundu na muthikiririe kanitha karia uthiaga tarora wega no gathime na kabiru kana he iguru urathie kana urathie iguru ria okora thiri ya hungu kaba wikare mucii kuri umaga ugathie kanitha ukagira kirumi gwaku handu ha kirathimo yes menyerera Eliza niki umuthi uthukirie kaire uthukirie uguo niki ndathukania undu wa riri ndaingira Facebook ndakora mundu wanitagira kanyari maguta uguo gwitwo na agetagwo Marioni ati niwe bikuria Facebook la trend na roho wa wagani ni makanza ma trend guthi gwetha Ngai gwicirio nawe ri gwicirio nawe Eliza ni ukwenda wapi umenye atiriri rionaga ithuĩ rĩrĩa tũkaga wona rimwe tũkaga gũkũ tũgatuũka tũkaria ũrĩa tũkwenda ri
Mtoto twathirukirie ngoro citũ tũgĩciihũrithia o maraya kanitha-inĩ ndini-inĩ tũgĩciotwara ũndũire-inĩ mara tũgathiĩ na kũu akaigua maũndũ maingĩ. Thikũ ici rĩu tũtigũraga maũndũ macio rĩu mothe. Thikũ ici mũndũ aikaraga arĩ independent thinker. Rĩu ũrona ta rĩu maũndũ macio rĩu niĩ mbara icio wona ciarwo ciothe cia thinagogi na kĩ niĩ ndiciaragia na itikoniĩ nĩ ũndũ wa kĩ thĩna oparĩtaga na kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũmwe mũgĩ no nginya ethe irimũ ikũmũrũmĩrĩra nĩkĩo akorwo successful. Rĩu okorwo nĩ ta mũndũ ta pastor ta ũcio wa thinagogi rĩ no nginya akorwo na irimũ nyingĩ ikũmũbuata nĩkĩo abe survive. Rĩu kĩrĩa rĩu mũndũ ekaga nĩ atĩ wona rĩu maũndũ ta macio rĩ we no kwĩrora tu wĩroragĩra. Kĩrĩa kĩna bata we nĩ ngoro yaku na mũtũrĩre waku. Gwĩka atĩa ũkamenyaga atĩ no ikara na maũndũ marĩa marũngĩrĩirie. Ndũgatinde atĩ ũgũtinda ũgĩtarwo Eliza we mũtumia mũgima mũno ũgũthiĩ atĩ ikarage thĩ atĩ ũhunjagĩrio nĩ comedian ona ũkore mũgũrũki ũtagĩkoragwo na hakiri onawe. Mũndũ gĩthĩnji wanjĩrie ndamwĩra he mũndũ niĩ tareke ngwĩre harĩ mũndũ ũtangĩthomithia gĩthomo gĩa atumia rĩu ta niĩ ndĩ Elizabeth niĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩthomithia gĩthomo gĩa atumia nĩ atĩ itoĩ mũkĩnyona ũguo niĩ nĩ atĩ gĩthĩnji nĩtĩngĩkĩrwo nĩ mũndũ anga niĩ nĩ atĩa mũndũ angĩnjĩra. Ta rĩu rĩ warĩkia kuga haha atĩ nĩ ũkwamba pastor tondũ atĩ nĩ ombanĩte Eliza kaĩ kũmbo karĩ ũru ona wakĩrĩ mũndũ wagĩte mwega gũkũmba ũhorere ũngĩũmba akĩrĩ ũkũhorera ũngĩhorera okorwo ti ũguo rĩ ũkũruta mũthuri waku kũ tondũ arĩa ũngĩkĩona rĩ Gĩthĩnji wacha nikwambie gĩthĩnji hakuna siku nitachukua bwana ya mtu kama mũthuri wahikĩtie ngamwetha no ũkũrutĩrwo mũthuri gathirange ũkũrutĩrwo ko to ũkĩoire njangiri ta ici mũgĩthĩnji. Kenya mimi naishi maisha mzuri ya